unore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge. Nakae mũthĩ nĩ mũtare. Inooro FM. Inooro mĩaraho. Munene wa borithi Kanja wa Kirosho kuga nĩ megũtũgĩria waragania wayani-inĩ wa makuruto mbũtũ-inĩ ya borithi. Mũndũrũme kwĩragwo nĩ mũingĩ mwena wa Kangĩma kũrĩa Murang'a agĩcukĩrwo mahĩtia ma njũragano, na mũthuri ũmwe wa kanitha wa ACK kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrũgamio mbaũ-inĩ agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhahama kĩmwĩrĩ, mũriũ wa mĩaka 14. Na kwamba hospitali zetu ziweze kufungwa mpaka SHA itupatie pesa. Ama yes, we stop using SHA. We suspend SHA in all our facilities. Watu walipe cash. Honorable members, let us not go that direction. I would also request that because we are going to discuss quite sensitive matters and matters affecting national security, I would suggest that you allow that you can put it away from cameras. Media ni ke media ici ya njuria thikũ ici. Nĩ mwokĩra nĩ mũhingũraga radio mũkaigua makĩnjambia. Maranjũria kĩ? Mwathikĩrĩria rĩ, mũkamenya no missionary yao ya kawaida. Tũkoretwo tũkĩmathomithia gũthoma, kwandĩka na gwĩka mathabu mahũthũ na nĩguo mahote kũruta biacara ciao wega. Tha mũgwanja cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mene mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja wa Kirosho nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte mbere ya wayani wa makuruto mbũtũ-inĩ ya borithi eranĩire gũtũgĩria waragania na kĩhoto agĩthingata Kenya metheme kũheana mbeca cia maki hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo. Kanja aheana ndũmĩrĩri ĩno marĩ hamwe na memba kamĩtĩ-inĩ ya ũtungata wa borithi arĩa marĩ mbere ya kamĩtĩ thuranĩre ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri makuruto 10,000 nĩo matanyĩtwo kuoywo kwambĩrĩria mathomo ma gũtungata mbũtũ-inĩ ya borithi mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ. I would also request that because we are going to discuss quite sensitive matters and matters affecting national security, I would suggest that you allow that you can put it away from cameras to ensure compliance with applicable laws and prevent malpractices. Technology enhanced processes that leverage digital tools for applications, candidate verification and data management to minimize human errors and enhance integrity. D, diversity safeguards. These are deliberate measures to ensure that recruitment outcomes reflect gender balance, regional equity, and ethnic diversity of the nation. Tũthiĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũrĩa bũrũri wa Kenya ugĩte ica ikuhĩ nĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti na bũrũri wa Ethiopia nĩguo kũgũra hinya wa thitima. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ waheana ũhoro ũcio marĩ hamwe na Prime Minister wa kũrĩa Ethiopia Abiy Ahmed hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria ndemu nene mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia ĩrĩa ĩkũhũthĩka gũthondeka hinya wa thitima. Ndemu ĩyo yarugũririo mwaka-inĩ wa 2011 na mwaka wayo koretwo ũgĩthiĩ na mbere ĩgĩtanywo gũthondeka hinya wa thitima wa megawati 6,000 na ĩrahũthĩria mũigana wa ciringi bilioni 645 turuma inya kũrĩkia mwaka ũcio wa ndemu ĩyo. As we celebrate this milestone, we also reaffirm the enduring bonds of brotherhood, cooperation and shared vision. In 2022, Kenya began importing 200 megawatts of hydroelectric power from Ethiopia under a 25-year hydro power purchase agreement. I have already had a conversation with Prime Minister that we will be having an extended conversation on whatever reserve power that is available from this dam. We are ready to sign a power purchase agreement so that we can take some of the power from this important dam. Kenya is firmly committed to safeguarding collective interests while working with brothers and sisters in our region.
Tukima Ethiopia tuhotoke guko Nairobi kuria maabitha ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya guko muciĩ munene wa Nairobi marenda bunge ya county kumateithia niguo marĩhwo mbeca nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa SHA. Abitha munene Tom Nyakaba oigĩte mararandũra SHA nuthu birioni ĩmwe na mirioni 800 cia kandi ya tene ya ũgima wa mwĩrĩ ya NHIF, na mũgambo wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ Ibrahim Otieno ũrĩa augĩte thirĩ ũcio nĩ ũhotometie motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ nyingĩ cia mũingĩ gũkũ muciĩ munene. To run health service without funding and we cannot offer service to our people which we claim as per the constitution without healthcare financing. So it's a big shame that we are running facilities, actually I don't know the right term to use, without any money. Basically we are offering no service. So I will request the committee to stand strong and maybe people are bring this matter to the attention of the nation that many facilities are collapsing simply because SHA is not the personal facility. For the primary health care services, the money that is going to come from SHA is actually the authority is commendable. But for the level 5 facilities and above, that is where we have a challenge, and this challenge is being addressed. And like I said, I think we should focus more on the solution part of it, getting this resolved. Na memba kamiti-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ĩyo marenda thibitarĩ cia gũkũ Nairobi ciambe itige kwamũkĩra kandi ya SHA kuma kũrĩ arwaru nginyagia thirĩ ũcio ũgomanio. Na kwamba hospitali zetu ziweze kufungwa mpaka SHA itupatie pesa. Ama yes, we stop using SHA. We suspend SHA in all our facilities. Watu walipe cash. Honorable members, let us not go that direction. We are very clear and we have stated very well that the money which have been requested from SHA, let them reimburse those money so that the hospital immediately, so that the hospitals are able to function. But Chair, without pressure they will not refund. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Jathani Kamau. Bushi watu binotana Tuingire Murang'a kuria aikari itũra-inĩ rĩa Ũnjirũ kuria Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matharĩkĩire mũndũrũme ũmwe nginya akua, na thutha ũcio macoka kũmũndia mwaki mwĩrĩ wake. Kũrerĩkana mũndũrũme ũcio wa Nyoike wa Macharia wa mĩaka 32 akoretwo agĩtemanga andũ amwe magakua na arĩa angĩ magatigwo na nguraro njũru. Ndeto makĩria ciugĩte ngero ica ikuhĩ aratabanĩrio hwaĩ-inĩ wa ira kũrĩa aratharĩkĩire na kũraga mũndũrũme ũĩkaine ta Samson wa Ithaka. Ningĩ kũrerĩkana nĩ arĩga gũtharĩkĩra mũrutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Michoki ũrĩa nake ũrahonia nguraro cia mũtwe thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio. Na aikari nĩ morotete maobitha a borithi ceceni-inĩ ya Gĩkũi nĩ kũmaĩrĩria gũtacũkia makinya ona thengia wa riboti cia mahinda kwa mahinda. Nderero Mwangi harĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũhũrĩirwo thimũ twerwo mwana witũ wa Ithaka nĩ atemwo. Ithuĩ tũgũkĩraga atemetwo guoko kana kũgũrũ. Ndagĩka nini twoka gwĩtwo atĩ mwanake witũ ndarĩ ho. Rĩu twĩna kĩeha nĩ ũndũ wa gũkorwo mwana ũcio witũ ararĩ ũru na mũndũ, na ona oima kũrĩ oima arokaga ũkĩte mũciĩ. Rĩu tũtinakĩmenya kĩrĩa aramũririe nĩ tondũ aramũtemire na arakua hau. Rĩu arĩ mocarĩ Kangema. Rĩu ihoya rĩrĩa tũngĩkĩhoya gũkũ itũra rĩrĩ ritũ tũkũhoya o tũheo thirikari ĩna hinya. Gĩtagwo Maci wa Njirũ Arima na Wanyoike nĩ erĩga gũtema mũrutwo ndĩrakomborithĩtie gwakwa, na nĩ ndĩrathiĩte Kenyatta Sunday ngĩona mwanake ũcio ona rĩu kũratuĩka nĩ arathithina harĩa atumĩtwo nĩ harauma maĩ na kũratuĩka akorwo ndakũhona nĩ agũthĩnjwo rĩngĩ tondũ nĩ ahutĩtio mũkiha wa kĩongo. Nĩ mũrutwo wa Michuki Technical netagwo Peter Njoroge na kwao ndĩroko twendi kĩroko arokire haha nĩguo akũrũngie akũiyũragia banga kĩakaga banga mata akaiga niĩ arĩa ndĩromboka nao nĩ ndĩharĩirie na gũtiga ndoraga arĩa ndigarĩtie ngũkĩmatigia atĩa. Rĩu nĩ andũ mambĩrĩirie kũhũranĩra thimũ maumĩra othe makĩmwethagĩrĩra. Niĩ ndakĩigua mbura yaugwo rĩ ndagĩa na ũrũme kũrĩa nyitirwo twambatania nake kinya ndagĩka ya mũico rĩrĩa anyitwo oragwo na acinwo na thigari cia Gĩkũi cioka gũtwĩtia mbeca tondũ nĩ moka. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa rũgongo rwa Murang'a Victor Kĩnuthia. Maobitha a borithi mwena wa Chepalungu kũrĩa kaunti-inĩ ya Bomet nĩ marethana na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya mwarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 3. Ndũmĩrĩri ya borithi yaugĩte mũndũrũme ũcio Stanley Lagat atabanirie ngero ĩyo thutha wa nyina wa mwana kũhũthũka nja wa mũciĩ ndagĩka nini. Kũrerĩkana thutha wa nyina wa mwana gũcoka na mũciĩ akorire mwana arĩ na ruo na thakame nguo-inĩ, na ndagĩka nini thutha ũcio mũndũrũme ũcio ethera na kamũhũra
kahuko gake ka nguo kairitu kau riu karamukira urigiti thibitari-ini umwe mwena ucio arigitani makiuga gatiri hatikaini kungi nakuo kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu muthuri umwe wa kanitha wa ACK ni akinyitio igoti-ini agumirwo ni thitango cia kuhama kimwiri kahi gake ka ukuru wa miaka 14 acukiirwo gutabania unyamu ucio gatagati-ini ka mwaka wa 2019 na mwaka wa 2023 mwena wa Kamulati kuria gicigo-ini gia Tarubo na thutha wa gukana thitango icio acokire arekio na igoti na bodi ya ciringi 200,000 riri cira ucio gathikiririo tariki 15 mweri-ini uyu turi wa kenda. Bushi watu binotana tuingire Naikuru kuria gavana wa kuria Naikuru Susan Wakarura wa Kihika ni okiriria ndekia mohoro akiuga ni marandika na kuheana ndeto cia kumuhaka ndoro akiaria kuria gicigo-ini kia Bahati Kihika hamwe na uguo ni agithitie kiene riboti cia kwirikana kuri na maofitha thirikari-ini yake marathuthurio ni ungumania wa ciringi milioni makiria ma 20 na hindi ya mucamanio ucio nake mubunge wa kuria Naikuru Town West David Gikaria onake no aratongiria ndikia mohoro bukirira kuria ona ararutite mukana wa guthukangia kamera hamwe na mashini ciao cia kuoya migambo ni mwandiki witu kuria Naikuru Robert Wamaina uri na uhoro uyu makiria gicigo-ini mbuge kia Bahati guku Naikuru igongona-ini ria andu akuru ni kuo gavana wa Naikuru Susan Kihika arerekeire andikia mohoro kurumirira riboti cia kumurika thirikari ya kaunti ya Naikuru na iria irecukirwo kungumia kimanjika kia milioni 22. Maafitha 8 kuma thirikari-ini ya Naikuru magithie na mbere na kuhungwo mahuri-ini ruhonge rwa EACC kuma muthenya wa ira nginyagia muthenya wa rucio ndeto iria irarakite gavana uyu ni kumurikwo ndio niki media ici yajuria thikũ ici ndi mwokera ni muhinguraga radio mukaigua makijambia marajuria ki bo mathikiriria ri mukamenya no missionary yao ya kawaida matimenyaga niki mareka njira ya kuigua makiuga ati ngagwe ciana tuhingeire guku thibitari ya PGH ciana icio ni ciana ciekagwo surgery camp ya ciana guthinja aria mena mathina aya na missionary yao magatengera kuga ati tuhingeire ciana mĩario yake ikayukite thikũ nini thutha wake na maafitha thirikari ya kaunti ya Naikuru kuhatikwo ni kamiti ya bunge ya Senate iguru rigie kimanjika kia milioni 104 cia ene kandarathi iria itaramenyekana irima riria ciaingirire undu umwe na milioni ingi 344 iria thirikari ya kaunti ya Naikuru irekwirwo kungumia gatagati-ini ka imanjika ingi cia mbeca. Gavana Kihika haha akiagithia maya mothe kiene akiuga ino ni bara yambikitwo ni nyumba cia mohoro iguru ria thirikari yake. Muthenya ungi nguthie mwena wa Naivasha ngerohe mwanake ukuite wa bodaboda mwanake ucio akuite na biro yakuye 700,000 ngimera hei biro yo thie ngerie gwika atia gutukumenyera tugutaithiriria kaira ndihite ni mathire kuri andu aya haya mathie kwa media kujambia na meka harambi no nayo ndinakinyia ria mwisho mutina teithika na niĩ ndoya moko ndaikia tondu gugika atia na niĩ niwe ndakireretwo ni mumau niĩ ndungĩnjĩkĩra ati tondu ukundwara kwa media ati utumere ungethe na hinya tondu ati ni ukuthi kunjambia. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gikaria no ria wonanĩtie nyota ya gĩturwa gĩa seneta kaunti-inĩ ya Naikuru akĩruta mũkana wa gũtharĩkĩra macini cia andĩkia mohoro arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ kĩrĩa augĩte nĩ ũregenyũku wĩra-inĩ wao kũrũmĩrĩra riboti cia gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigĩrĩrĩku thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru. Ndukamakio nĩ maũndũ marĩa hawa watu wanakuambia, forget about them, do the good things for the society. Na nyinyi watu ya media, hiyo vitu ambayo mlikuwa tena unajua mimi saa zingine hata nasikia vibaya sana na hiyo watu Pentecost dari urume nyamu yote tungekuwa tunavunja alafu wananishika. Tunawaambia hiyo vitu mnaandika kwa magazeti ya uongo, kwanza fikeni muangalie. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Haya kune Naikuru Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Bushi watu binotana tuingire kuria ukabini kuria gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu ni arutete mukana kuri itanga iria cigwatire migunda ya muingi irathiro ria kuria Narok igite ikuhe thirikari yake ni gutabania mungororio wa gucokia migunda iyo ramatino wa muingi niguo kuthika hari tabarira cia uthii wa na mbere aritia ri thukuru-ini wa secondary wa Nturere hindi ya kuneana bathi irigite kwiranirwo ni President William Ruto kuria Ruto toria mwandiki
Equity Wanyoike wa Mbogu aratumenyithia. Akiari ari mwana na irigia ngari, Gavana Ndutu ni oriti aria meyoeire migunda ya muingi mwena uyu wa Narok irathiro macokie kuona ica ikuhi ni megutigira migunda iria igitwo keheri ya gwaka indo cingiteithia muingi ni acokio. Na ni waongo wale wengine ambayo nasikia wameanza kuwa wanataka kuchukua shamba ambayo ni community. Tunakuja tayari tumepata pesa kidogo ambazo tunataka kufanya planning hapa kwa hii na Regiangari yetu. Na zile shamba zote kama unajua wewe umechukua shamba ambayo ni public utility, let me tell you, mimi nitakuja kufence hiyo shamba na nichukue na nguvu na nitatumia nguvu yote ile ambayo mimi niko naye ambayo wananchi wamenipea. Na hamwezi kututisha hapa ati wewe wapi dalili yako na kulingana na ile mali ambayo tuko naye ni kwamba imeandikwa public utility. Hiyo hatuwezi sikizana na nyinyi. Na kama wewe ni gwenyenye na umekula pesa ya watu, rudisha pesa ya watu kabla hujapatikana. Mwena-ini wake munini wa Gavana Tamarinya Koech ni ugite Narok ni nyitite mbaru gucagurwo gwa keri kwa mutongoria wa bururi William Ruto na hokuria arutwo thukuru-ini wa Ndurere meke wega igeranio-ini ciao na ni thutha wa kumahe mbathi iria iraguritwo ni mutongoria wa bururi William Ruto. Kule Murwadi Kim, kule Narok Transmara South, kule Kilgoris, kule Narok West, kila mtu huku wako kwa hiyo tuta, wako kwa serikali ya Ole Ntutu. Ole Ntutu anakuja kuokoa nyinyi, ameleta basi. Basi is very smart, our watu wako very smart, hata nyinyi watoto mko very smart. I want to believe even your brains are very smart to give us sterling performance in the forthcoming exam. Giripotera muci gutuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte na igũndũka na matamo wona ciahanda thaa 8 na ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ngora o yothe ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩcemania na ngothi nĩ ũbatiĩ kũmĩciria mũno hĩndĩ ĩrĩa ũragũra indo ciaku. Tarĩu nguo cia festival tondũ mũndũ nĩ ũthiũ na ũngĩtuĩka wagũra ngora nyũmũ ĩikare ĩgĩkũharaga ngothi ũthiũ tiyo ya mwĩrĩ nĩ ũkoragio nĩ njororo. Caria tauro ya microfiber amu ĩkoragwo ĩrĩ njororo na nĩkĩo kĩratũmire tũrĩkanĩre ona ndũrabatara fabric softener gũthambia tauro yaku. Anja thĩinĩ wa kũgũra tauro ya microfiber ya ũthiũ waku. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ
ona kana utuike nyeweru-ini haria hothe wathii no nginya wigue mugambo wa Inooro FM. Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe nekurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Wĩwĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyiti ũgeni amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ndĩ mwega, ndĩ na kaũru amenyereire akahonokia akandeithia akangitĩra ona gwata mahinda maya no ndĩramũgatha ona gũtũhe mweke ũngĩ tũgomane gũtũhe kanya kangĩ tũmwambararie tũmũgoce tũmũkumie tũmwĩre nĩ wega ona tũmwĩhoke mũno makĩria na thengio nĩ gũthura Inooro FM na thengio nĩ ngwatanĩro yaku thengio nĩ mahoya maku ona thengio ona we wothe ũrakorirwo ũgĩtwarana na niĩ ikinya gwa ikinya o nginya kwamũrwo gwakwa ta mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha wa Presbyterian. God bless you, God do you good. Ngai agwĩke maũndũ mega harĩa hothe ũrĩ na gomanage na mabataro maku kwanditũha kwarora ũkamũririkania gĩko kĩu ũrekire kĩega na gĩatha na kĩa hinya nake Ngai akwamũkagĩrie maũndũ-inĩ maku mothe. Na nĩ ũndũ ũcio rĩu tũraingĩra kanitha-inĩ wa kũrikĩria thaa 7 na ndagĩka 23 na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani na kwambararia Mwathani na kũmwĩra nĩ agĩrĩire ona gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Na tũgĩthiĩ na mbere na gũtũra na mohoro nĩ waigua maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, waigua maũndũ na maritũ, waigua na ndeto cia kĩeha, ũhoro wĩgiĩ njũragano na ũhoro wĩgiĩ mũthuri akagarũrũka mũriũ akamũnyamaria na maũndũ marĩa mangĩ makĩrĩ kuo. Na tondũ twĩ mũhuro wa riũa no wega tũthiĩ na mbere na tũkĩhokaga Mwathani na tũkĩhoyaga Mwathani na tũgĩthaithaga Mwathani atũririkane na atũiguĩre tha na atũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na nĩkĩo mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani arenda gũtwarĩria na thaburi ya 20 na thaburi ĩno ya 20 ĩtagwo Royal Psalm kana thaburi ya ũthamaki. Na nĩ atĩ nĩ ihoya rĩrĩa mũthamaki kana ĩkahoywo mũthamaki atanathiĩ kũrũa mbara. Ona ningĩ thaburi ĩno ya 20 ĩgakĩaria ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Ngai arĩ mũtũgitĩri na mũtũkũri maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩ atĩ yambagĩrĩria thaburi ĩno 20 mũhari wa mbere na mũhari wa 2 nĩ atĩ Jehova arokwamũkĩra mũthenya wa kũhatĩkwo, rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ, agũtũmĩre ũteithia rĩ harĩa hake hamũre, agũtirĩrĩre arĩ kũu Zayuni. Nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrahoya ũteithio, nĩ mũndũ ũturĩtie maru. Rĩrĩ ona nĩ ihoya tũrahoya nĩ tondũ mathĩna nĩ mokaga, maũndũ nĩ mokaga maritũ, no nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro, hĩndĩ ya mĩthĩna nĩ kũrũgama ithenya-inĩ, nĩ gwĩta Mwathani, nĩ gũthaitha Mwathani, nĩ gwĩta Mwathani na nĩgetha tũkĩre. Mũhari wa 2 twerwo atĩrĩ arogũtũmĩra ũteithio hake hamũre kũrĩa Zayuni. Na nĩ atĩrĩrĩ hinya witũ mũnene, gũteithio gwitũ, kũgunĩka gwitũ gũkuma kũrĩ Ngai, gũtikuma kwĩ mũndũ, gũtikuma kũrĩ andũ, no gũkuma kwĩ Ngai. Na nĩkĩo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mĩaraho ya ũmũthĩ tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũritũhĩirwo nĩ maũndũ rĩ, rĩrĩa mathĩna mokĩte maingĩ rĩ, rĩrĩa maũndũ marĩa ũragerera rĩ, kana nĩ ndwari kana nĩ atĩa rĩ, rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ rĩ, ũbatiĩ gũkaĩra Mwathani akũgitĩre na akũmenyerere. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, when you are in trouble, ũthaithe Mwathani, no wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, ĩno mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya,
wĩguo ko-inĩ ĩgwake ndũkahotwo. Ũndũ wa gatatũ ĩratũririkania wandĩkĩtwo atĩrĩ, aroririkana mahaki mothe marĩa wanaruta o agĩtĩkagĩra ihaki rĩaku rĩa njino. Haha nĩ ũhoro wa gũthathaiya Ngai, nĩ kwarũra, nĩ kwaritũha, maũndũ nĩ mehaha. Ũririkane matukũ ma tene gũtanathio mbara, kwamba kũrutwo magongona nĩgetha Ngai etĩkĩre. Na nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩtũra rũgendo-inĩ rũrũ rwa wĩtĩkio na rwa kĩroho-rĩ, nĩ atĩ Ngai nĩ atĩaga ngoro ĩrĩa mũthathagia nama, ngoro ĩrĩa njathĩki. Ngai nĩ amĩtĩaga na akamĩhe ũhotani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ tũgĩthathaiya Ngai, tũgĩthengerera gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai, as we worship the Lord, twambe tũmwethe na njĩra ya mahoya, ona kwĩhotha ithuĩ hene, ona kwĩruta na kũheana indo citũ. Nake Mwathani Ngai witũ nĩ egũka na tũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona nĩkĩo tũkũina ti itherũ Ngai. Ũyũ nĩ Josephat Macharia, ũndũ ũmwe na Jane Muthoni. Gũkũ nĩ kwa Inohoro. Oh yes. Samueli wa Erikana wa mutuma kwa Jesi witanereria maguta mauthamaki areheirwo nyanake nene ciena hinya no athie guturumithia ruhia othe okimarega kamwana kanini gatagomanetie nderu kuria neke wonire ũgĩgacagũra ũndũ ũrĩa wakũgegania kũragire irimũ nĩaremete njamba ciothe cia Isiraeli. Ti-itherũ Ngai wĩkĩro waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ Ngai wĩkĩro waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Ariũ nyina na Jusufu maingĩrirwo nĩ wĩiru tũkĩmũinamĩrĩra atĩa na nĩwe mũnini mamwendia Misiri mecirĩtie nĩ ahuka ithe warĩ tigiti makũmũinamĩrĩra. Ariũ nyina na Jusufu maingĩrirwo nĩ wĩiru tũkĩmũinamĩrĩra atĩa na nĩwe mũnini mamwendia Misiri mecirĩtie nĩ ahuka ithe warĩ tigiti makũmũinamĩrĩra. Ti-itherũ Ngai wĩkĩro waku wa maũndũ nĩũraihanĩrĩirie na meciria maitũ. Ti-itherũ Ngai wĩkĩro waku wa maũndũ na meciria maitũ no ta igũrũ na thĩ. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ. Nĩ ndĩonire na ngĩkĩra wĩira atĩ harĩa ikagio tiho ĩgũaga kũna nĩ ũkaga ũkagarũrania tũrĩa wagarũranĩirie
Tithero Ngai mwekere waku wa maundu ni uraihaniriirie na witu. Thengio Josephat Macharia na Jeni Muthoni guku ni kwa Inoro mucii naguo ni wotuginotana na ndona Pius Njoro wa Giturwa Caroline wa Ngaria Mustafa wa Ngarariga James Bogwa Muthemo wa Kijogo wa Shira wa Gitugi aya mundu gwitwo John wa Kahedimeni Mama Kerion Olivia Kevas asante sana ona Anthony Macharia thengio turathi na mbere na kwambararia watheru na kwira watheru ni agireire maundu-ini mari mothe Tithero Ngai mwikire waku wa maundu ni uraihaniriirie ona richo njenga thengio muno makiria ona toguo muthuri tikoigi wa Nduhu ni ndakuona asante sana team president favored Samuel Maina wa Mataiga wakuria na nyukie thengio muno makiria asante sana ona Vauro wa Maguo Buchari kuria Rimuru may God bless you and do you good ona jaba makutano masagana Ngai ekite maundu makugegania ithe wa Mobi Ngai akurathime na gwika maundu mega turahwera nyina wa Mobi riu akomete thibitari Ngai amuririkane asante sana ona John Kehiti thengio muno makiria na wagicokia ngatho kuri aria othe makunyitire hindi ratigitwo ni mutumia kuri Jina Jerry Kehiti na rohuruka horo jeshi othe anduthie geithike andu othe aruma may God bless you and do you good ona andu akuri azima Manuan Kanseji wa Philip kama thengio Ngai aromurathima na romo ikama maundu mega na wanduna tugitwarana wega Tithero Ngai ni mwega na ni mwihokeku maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na ni ahotanagira andu ake na ni arumbuyagia andu ake na kamakinyeria wega wake tugutiganire haria thiini wa thaburi ya 20 muhari wa 3 turajambe tukiririkanagia uhoro wa maundu maria matwegie na matukonie na uria tungirwa mbara citu na tungihotanirwo ni Mwathani na uria tungiteithika na uria tungiguneka na twerwo riria twi mathina-ini muhari wa mbere na wa 2 twihoke Ngai ni aguturuirira twerwo uhoro-ini wa guthathaia Ngai twambe twethe Mwathani mbere gugerera mahoya tuhoe biu tutakahoya ringi ona tumurutire magongona magucokia ngatho tumwirekererie nake ni arituririkanaga muhari wa 4 aratwira atiriri twarikia kuhoya na kwihotha na kwihoka Mwathani ri riu arokuhe o uria ngoro yaku ikwenda agikuhingiria uhoro wothe uria witarite ati gatagata-ini ka mothe ri Ngai arohingiria andu ake gwata bururi gwata muthamaki maundu maria mabatarainie na ni atiriri ni ati tukirwo mibango-ini itu na mikire-ini itu ya maundu turekererie Mwathani ithuĩ tingihota ithuĩ no gwiciria ithuĩ no gwicurania no ni atiriri ugibanga maundu maku mothe muru na mwari wa ithe witu rekereria mibango iyo wendi wa Ngai uhinge muturire-ini waku may the will of God prevail in your life ogie na hinya no gie na miri thiini wa muturire waku maundu maku na muri makiagirira kwagirira muno makiria na warikia gwika uguo ri mwari wa 5 uratwira atiriri hindi yo no kuruhia tukaruhia ni undu wa honokio waku na tondu wa ritwa ria Ngai witu twa ivevero citu na iguru Jehova arokuhingiria maundu maria mothe kana mothe maria muhoete muru na mwari wa ithe witu ni uhoete muru na mwari wa ithe witu ni witite Mwathani muru na mwari wa ithe witu ni uthaithite Mwathani haleluya riu ni atiriri gwanira thiini wa ritwa ria Jesu atathaburi ino ya 20 muhari wa 5 ati na mana Tithero ugie no camba hari Mwathani na wanirire uhotani utanakinya no hotani ucio ni ukinyaga ni ukaga witikie Ngai ona utanahoya ona utanamwita umwitikie ni agugwikira heni ati undu wothe mukahoya mwitikitie ni mukaheo amukira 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 kiria giothe bataire itikia Ngai wihoke Mwathani riu hatiri undu ungi ni kwirekereria kwi Ngai ni kwihotha biu muturire-ini uyu ni kwihotha biu muno makiria na nikio muhari wa 5 twiga in confidence we no shamba wandirire uhotani wandirire utorania kana tiguo po wa igajo ni kwihotha o kwihotha haleluya iguru na thi niciikoe Ngai waragia macikainaina ona ndaimono cingikuigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa taguo ngumo yaku no ĩwere igũrũ na ĩgũtũra tere na tere
igoro na thene chipoengei waragia mashikainaina ona ndaimoro shigepoigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ngĩgĩa taguo ngumo yaku noyo ĩrĩ igũrũ negũtũra tere na tere nĩkwĩhotha okwĩhotha nama moko-inĩ maku na ndũrĩ otho tondũ tũrĩte no gũtũra ũrĩ Ngai ũrĩ Ngai rũgĩtorio nĩ guokaia ciathĩ ũtĩkĩte ũgũtĩka ũthera wĩ mũtheru nowe ndĩrirĩirie mũno nguma wande ĩrathire Jesu mũtharaba-inĩ Kalvari ndagĩire na inyonge mwerũ itangĩonire kuma ndũ-inĩ gũthera nakuo ngĩgĩthera na ngĩgĩa riri mũingĩ oma ũtuĩkĩte gĩkeno gĩakwa wendo gũtwarana nawe nĩkwĩhotha okwĩhotha nama moko-inĩ maku na ndũrĩ tondũ tũrĩte no gũtũra ũrĩ Ngai ũrĩ Ngai ũngĩtorio nĩ guokanio ciathĩ ũtĩkĩte ũgũtĩka ũthera wĩ mũtheru nowe ndĩrirĩirie mũno mĩbango yothe ya caitani Ngai ũhurunjago kũhurunja ũrũngũrĩ-inĩ gũkagĩa ithima cia maĩ maihũire muoyo ithuothe tũgegagio nĩwe no camba ũrĩa ũkoragwo naguo ngoro citũ nĩ ikũnyoteire nowe ndĩrirĩirie kuona nĩkwĩhotha okwĩhotha nama moko-inĩ maku na ndũrĩ otho tondũ tũrĩte no gũtũra ũrĩ Ngai ũrĩ Ngai ũngĩtorio nĩ guokaia ciathĩ ũtĩkĩte ũgũtĩka ũthera wĩ mũtheru nowe ndĩrirĩirie mũno nĩkwĩhotha okwĩhotha nama moko-inĩ maku na ndũrĩ otho tondũ tũrĩte no gũtũra ũrĩ Ngai ũrĩ Ngai ũngĩtorio nĩ guokanio ciathĩ ũtĩkĩte ũgũtĩka ũthera wĩ mũtheru nowe ndĩrirĩirie mũno nĩ ma nowe ndĩrirĩirie mũno nĩ kwĩhotha harĩ Mwathani nĩ tondũ nĩekĩte maũndũ mega na manene na kũmwĩrirĩria mũno na kũmwenda mũno na kũmwĩhoka mũno na kwĩrekereria kũrĩ we nake agoka na akarũa mbara citũ ciothe na maũndũ makagĩra Mwatha Bob wa Makombo Kithegio Milka Shelton na Ashiro Wazima asante sana na Lilian Basha thegio mũno makĩria ona Tezrecha Mũrũga asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria ona toguo Joan Shikegwa na nĩ atĩ gũkũ nĩ kwa Inoro thaa 8 atigia ndagĩka 19 kanitha-inĩ wa kũrikĩria njĩtagwo Vuona wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrũ nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani na tũratirithania ikinya gwa ikinya na thaburi ya 20 ya kwaria ũhoro wa gũthaitha Ngai nĩ tondũ ũhotani witũ ona wa bũrũri ona ũtongoria no gacĩru na maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria na tũgũtigĩire harĩa thaburi 20 mũhari wa 5
na nĩ atĩ naguo mũhari wa ithathatũ wa thaburi ya twendi rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩ ahonokagia ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta yarĩ mwamũkagĩria rĩ igũrũ rĩu rĩake rĩamũre amwĩtĩkage na ũhoti wa kũhonokania ũrĩa wa guoko gwake kwa ũrĩa ti ũrĩa Ngai ethurĩire na manatitherũ ũyũ na nĩ ũcamba mũnene mũno makĩria na nĩ atĩrĩrĩ ona nĩ ũhoro wa Mwathani Jesu ũrĩa okire gũkũ agĩtũhotanĩra na nĩwe tũrĩtwaragĩra mĩrigo itũ na mathĩna maitũ tũkamũrekereria agatũhotanĩra na agatũrũmbũiya arĩ na ritho itũ tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani arĩa othe mehokaga Mwathani mahotanaga nĩ matoranagia nĩ matoboraga maũndũ mao nĩ magagĩrĩra mĩtũrĩre yao nĩ yagagĩra ona maũndũ-inĩ mao mothe Ngai nĩ onekanaga ho na nĩkĩo mũhari wa mũgwanja ugaga atĩrĩrĩ wa thaburi ya twendi andũ amwe marahaga ngari cia ita ngĩmbarathi no ithuĩ tũrĩrahaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ atĩ na manatitherũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe haha nĩ ũtiganu wa Ngai andũ na arĩa marũaga mbara na nĩ tuonio na twerwo atĩrĩrĩ amwe marahaga ngari cia ita angĩ mbarathi na nĩ maũndũ mao angĩ nao makaraha indo ciao na motonga mao na maũndũ marĩa meho no tũraririkanio tũrahage rĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene gũkĩra mahinya mothe gũkĩra ũtonga wothe gũkĩra mĩbango Ngai nĩ mũnene mũno arĩ na ariĩ ithe witũ na nĩkĩo twerwo rĩrĩa rĩothe tũrĩkoragwo mbara-inĩ mũtũrĩre ũyũ tondũ no irĩũkaga tondũ no tũrĩgomanaga nacio na nĩ tũgomanĩte nacio ona mahinda maya no ũragere na mbara itiganĩte mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tamaka wĩhoke Ngai tiga kwĩhoka hinya wa thĩ tiga kwĩhoka maũndũ maku tiga kwĩhoka we mwene tiga gwĩtirania na ũmenyo waku na mbugũĩro yaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai nĩ arĩ hinya gũkĩra mahinya mothe na nĩ egũgũtoranĩria mũhari wa 8 na wa 9 one gũkurumana makurumanĩte makagwa no ithuĩ tũgokĩra tũkehanda Jehova honokagia mũthamaki no twamũkagĩrie mũthenya ũrĩa wa kũhatĩkwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ harĩ tha Ngai atũiguage na atwamũkagĩrie na atũhotanagĩre na nĩ atĩrĩrĩ tũgĩe na ũira mwerũ na ũira nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrũgama wega na tũmenye Ngai nĩ wambararagia andũ ake nĩ wohotanagĩra andũ ake nĩ wonyamarũraga andũ ake rĩu haha nĩ kũrũgama na kwĩnyitĩrĩra na kwĩringithania na kwĩnyitithania na Mwathani na kũrũgama haha kanitha-inĩ wa kũrikĩria na kuga niĩ Mwathani hakwa mwene nĩ kwĩra Mwathani atĩrĩrĩ nĩ kwĩnyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona gĩa kanitha wa kũrikĩria nake Mwathani oke neke na atwĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen wetagwo Ruthu wa Mamu Dona January Nga Nancy Munge Moyashi Jeremia Themedwe K.A. Mofaya wa kũrĩa Kayore Central kama maspika kwĩnyitĩrĩra cia kĩgongona kĩrũ nĩ tha na ũnene wa Ngai ndĩgĩritania nakĩo kana wa tene ndaga thĩinĩ wakĩo kĩrĩa thĩinĩ wakwa no mude menyore bataire dukengenete dugetikire kabigana itura joke uduke dimokoma theri ukandirikana kwĩrutanĩria wakwa we mũtugi ũyũ ũkandirikana kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo nĩ mũthĩ menyore bataire ũndukengenete Muciĩ wotũ binotana nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩaingĩmanoka
meteo mateithie kiriro kiao na usaya kuige na maithori mao magenia bure hatari undu nomwe marubuirie igongona giki kirondo mothe menyore bataire undu kengenete hindi iria ndokire thi ndareirwa ukinyamukira ndi mwana munini ngionio wega wakwa na gutura guo ndora niumenyaga undu ndi thiini wakio igongona giki kirondo mothe menyore bataire undu kengenete nawe kigokona nijuene waigua nijuene wona ati nyuma goko na uria ndira Ngai ni watuika muira na riria ngaikia no gacoka menye igongona giki kirondo mothe menyore bataire undu kengenete ino thiragira kigongona-ini ruo ruthiragira kigongona-ini ukobathiragira kigongona-ini wega wonekaga kigongona-ini kigongona giki kirondo mothe menyore bataire undu kengenete igongona giki kirondo mothe menyore bataire undu kengenete na kigongona iki gia kanitha wa kurikuria kirogwikira undu umuthi maundu maku magire muturire waku wagire no kinyanire nacio ngumo na ugoci icokere mwathani wa Josephine Kahora ni ndakuona wikuria gugwitwo Qatar shoshwaro yothe wi from Boston. Asanti sana athavuri atwerie ruta wira muturire-ini wa umwe witu na itwariririe na ituteithagie na ni manatitheru maundu magira na ngaru ya rajira zubukia no thayo mwathani akumio thegio ngaru ya Junior Dan wa handu thegio muno ria wa kiruri na no turake muririkania na tukamuririkana muno makino kajadikania ratana nyumba rucio ni mucemani wa mwisho tumukahurukia your brother Gitonga wa kiruri muthenya wa Friday. Poreni sana tena sana ona mutungatiri Elija Ngoge wa kuria murungaro thegio muno anyonera mukurimo mugeithie muno makiria ona wa mutingo ene ndamuona thegio muno no geithike we wothe wi mitambo-ini na Ngai arogathwo uria rutaga andu ake riri-ini mwaka matwara riri-ini uria ungi arokurathima arogwika maundu mega. Asanti sana karibu sana haria hothe uri no kirathimo ni mwathani
na Ngai agwike maundu mega na motugi na mamagegania na nguririkanie kuria kwa Wingo maundu ni marore wega ni tondu no kuona ubaciriri na uigiririki na toguo ningi kuria kwa Wingo maundu ni mega muno tondu kinya ni ati customer ni maraheo cashback marikia gukihũthĩra Wingo na kũgĩa na Wingo gũthiĩ Play Store kana App Store kana ũtũme SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425 eni na warikia gwika ũguo maundu maku makorwo mari mega muno makiria ni tondu riu Wingo let's go oh yes na gutangire gwingire gukura Engineer Irungu geithike muno Engineer Irungu geithike muno na Elder Catherine Irungu asanti sana no ndathi gicokagia ngatho ni itemi ria riothe maranyitire itemi hindi yakwa murwo gwakwa na mundu gwitwa Agnes Kahia wa Brooms and Drapes Events ni tondu wa kugemia ona ite Dr. Violet Dehi na Mr. Dehi ya St. Hannah School ni utensils ya kuhuthira Mr. Gary na Mrs. Mayani ni mahua maria moheanire Rosemary King ni tondu wa ite Dorcas wa JJ Kitara na indo cia kurerwo America wa Milde Catering Services PCA Mutero na PCA Rice Spring ni gutunyitirira Karen Central Paris session Mr. Karoga wa Karen ni tondu wa buri ahandire The Amazing Couples ona Lilian wa Karen Church Hospitality asanti sana ona badi ya kuria Mutero na aria giothe haria hothe woimite na haria hothe wa wekire Ngai arokurathima na gwike maundu mega ona no ndirakirikana Royal Media Services matogoretio ni Dr. SK Masharia, Vice Masharia na family yao ona MD wa Shira Waruru ona Fred Afune director wa programming na ICT na aria giothe manyitirite miatutanagia wira na Waruna goko kwa Inoro Royal Media yothe haria hothe waimite andu aikino aria othe mokite ona family itu bare itu andu aitu kanitha wothe na tungatiria riothe mokite kurana gukuhi Ngai witu aro murathima na amweke maundu mega ni ndona ndego aciatwa kijira jire wa Daro pore sana akiurukia sister yake na Shirowazi makijira jire pore Gideon Wanyoika ni gutigwo ni baba wa muthenya wa ira pore sana na maragera morito reke riu guhoere Ngai mwega na Ngai mutugithekio ni gutwariria na njira ya hinya muno ona guturirikania uria wi mwihokeku tukwihoke tugwitikie tuguthathaia na indo citu na tugwerekererie nawe ni uguka no tuhotanire na to ithue ni maundu mahitu ona gwata bururi ona gwata utongoria na mutongoria na maundu maria mangi ni tukwenda gukwira ni wega mwathani ha tukinyite na haria turorete Ngai ni we tucuthiririe no twagwetera na twagikwihoka twahera tumbura mehia na mahitia maitu twerekereria na kuriwe na tweneana na kuriwe mwathani uikare na ithue utwane na ithue aria arwaru mahonia na mena kiana maithorio momiririo rwe bara citu ciothe oikarage na ithue thiage na ithue utwarane na ithue no turanie na ithue mwathani tukiuma tukihuruka twe moko-ini maku mwathani we niwe tweteire niwe tucuthiriirie gomana na mabataro ma andu aya kuothe mwathani ugika macio mothe urathime ona Inoro na ratha makuruhaine nario ona ni ndungata yaku na nyumba yaku tugubataire ona tungata-ini uyu ni tugwetereire ni tukwihokete mwathani twi moko-ini maku Ngai uturumbuie utunyamarure no tuhature no twane na ithue na wikarage na ithue no thiage na ithue no tuturirie kirigiriro na mwihoko mwathani twahoya na macio na maria magitana hoya ni moina ni ugutuhingiria na ni wega ino waku na murugu ucio Jesu Kristo mwathani twahoya ona twacokia ngatho na riu inyue mwendetwo ni mwathani gwenda kumuneana moko-ini ma Ngai Ngai ucio mwega na mutugi na muigua tharo murumbu yaro muonekanira aroikarania na inyue na twarane na inyue Ngai ucio witha na wi hinya aromwikaga maundu mega Ngai ucio mwega na mutugi agomanage na mabataro manyu na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuo nigetha mwenye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru ikarania na inyue giturania na inyue mwe mawira-ini mwe mĩciĩ-ini mwe ng'endo-ini mwe guku bururi-ini mwe nja wa bururi na muturire-ini wanyu riu o nginya tene na tene amen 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 na nindagikena ni guikarania nawe njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire uguo ingire gukwira shalom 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 guririkanie Ng'ang'a wa Njoroge ni eguka ikihanda thaa 8 atuthomere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha arikania namo imwe kwa imwe tuingire tabaira-ini ya kuihuria Jomo wa Nyathira ani arikitie ukinya karibu sana my brother. How are you my brother? I'm fine and good. My elder.
my Dugata. Yes. Mutungatiri wa ni. Negwa. Ngakena muno. Karibu. Ria gukuona haha. Negwa. Na ngagutia. Amen. Na ngatia maguta. Negwa na Ngai arogatho. Na gutura ndimatite ni. Negwa. Ona kungigathie atia kana guthie atia. Negwa. Ona iguru rigi katia. Nigi kararia. Ni ni ngugutia. Amen. Ni radie maguta maku. Negwa. Nigetha majitikire. Negwa. O to ria kwandikitwo ati ni maitikaga nderu-ini cia Haruni. Negwa. Mandatire. Thaburi ya 133. Ni thaburi. 133 Psalms 133. Ni ora mwega atia na wigikeno. Yati. Na ndumenyobe moika maiguanite ta maguta matheru. Kinyororokira ngingo-ini, nderu-ini, ngingo-ini, okora-ini ya muthinjiri. Eni. Nderu cia. Naguo muhari cia Haruni. Naguo muhari ithatũ ugaga atiriri. Amen. Nakuo kuria kwi iguano kuu nikuo Ngai athagiriria kirathimo giake. Kuria gutari wiguano. Riu kuu gutire kirathimo. Koguo unity is important. And unity is power. Yes. Wa umoja ni nguvu. Ni nguvu. Utengano ni udhaifu. Ni udhaifu. Yes. Basi tukae umoja. Umoja ni nguvu. Umoja ni Nairobi, ni place. No, it is ni nguvu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni duberi. Ate. Utengano ni kitabu. Ake ndureta ire we udehere. Ke? Nyama ya bokomani ni ke? Ni ukuria bugura. Yes. Kwenda yuka nduge kana weti furai. Kaka weti furai kana ngunengere ngurehere uthii withagathaga. Ni thagathage. Igetho na ikikari athina ri. Oiga ni njomo obagite. Sio munena ivovo ĩ. Mureka handova itari kuo. Mutiri no ndufati kwaria mundu itakinyite gukua. Aya riu by the way ri. Mutiri mwanjira no kire no fati kwaria eho na no fati kwaria tariho. Nie no nginya ukaria nani ndi. To nginya uyu akorwo ho. Mutiri no ko nowe no kurio ri. Ugira wika handova nao. Handova. Ni kararia. Ndenda coki kiuria kiu. Muturi so. Uri ukari. Muturi ukwenda gwika handova nie kana na Njomo. Both of you. Ndigo thutukania. Acagura mwe. Ndingicagura tondu wa riri. Riu ri. Ithu na Njomo ni okire twambaniria nake. Riu utangia korwo ni njagire kumwariria. Na Njomo kaga on time. Cagura Muturi. Inyueri. Yes. Ni ndirenda utukage turieri. Wada mukage nao. Njomo athie ku. Ndugithio andike tumarwa uneane kuri mara moja. Kwa mara moja. Kwa mara moja. Weta Jeff kuria mara moja. Wenda kovia Njomo. Ndakovia Njomo. Ndakovia Njomo. Noigwa eta ugeta munene Muturi. Ugeta munene waku mara moja. Odori ndiraurora mara moja. Noigwa. Ai. No igwa niwe wegeta Muturi. Niguo ndoiga. Talk to this man. Wamwita atia? Weta munene. Ndamwita Jeff Kuria. Wamwita koguo ni Jeff Kuria. Jeff Kuria mureithi. Ye ndire mundu ungi. Akoni murayo horo wa munene. Ndira specify tondu kwa mwari horo wa munene wakwa inoro ni Jeff Kuria. Na AKA ithu tinagweta. Ithu tinagweta. AKA munene wa inoro na ni oigire mukage handover on time. Nini? Mara moja yauma ku. Taigwe. Ndaigwa ni watindira hau. Koni ni Jeff ni ina ukuhe discipline ta ya wiki wakoni Jeff ungekata atire ndigihutia maguta. Thank you Njomo, thank you. Ndigaruka mundu maguta cia kwa cio muthenya wa mundu ndigaruka mundu ai no ni nonyere kuona Muturi akiheo discipline. By the way Muturi Jeff atiriri Kai no arakuona ndokire ku mbere yaku. Njomo no athukia. Ndukimwira ugu. Kabare unigianga joy ninge. Joy ni aria wega. Riu ndugi. Correct. Ndugira munene ugu ati. No cio. Niwe. Maheni. Kabura. Aya. Urara ku asa weti we. Ni Jeff. Asa ti Jeff. Ai. Ukenda Jeff uke haha. Tawa fresh ore. No ukenda uke haha ni. Tetha rwimbo rwa Shage hau. Rutagwa thia. Igate ruta iromero mara moja. Ukenda kila rwimbo rwa Githungu. Oka uzuthia aria. Agagweka u. Makora typing. Hala group. Typing. Bakarumwe. No toni ndigetha. Na kinya gwora ugaga Tupac. Guku. Yori koro. Oi, Tupac Shakur. Omunya kadale office. Aya niko itokeire kwe. Ndaliku. Jeff arathimo ni mundu wa ni mutongoria wa bata muno. Wa bata muno. Yes, he is a good team leader. Anwamenya uyu ni uyu haria gari yake yandikitwo ati. Oh yao. Gari ya Njomo. Gari ya Njomo yandikitwo Yokohama. Tareke ng'ang'a jogia thome mohoro. Mugia na show njega. Wewe musene mundu. No hurithie mundu.
ndakiona andũ makiuga gũkũ comment-inĩ ngĩrĩra live-inĩ kwani si ndio si unaona hiyo comment imetoka hapo ati ameselewa abite kuhinga ngari unaona by the way na tuli tuke curu tutige guthoma mohoro andu amatikorire ni by the way niguo ona ndikahorio mohoro no mathomo idia suasua kana mathomo na ihenya mara moja meterere mathaa makera mara moja ona no ndaigua ni nganga wa jorogero igoguo nganga uga gati hiyo na kala nikamura kauga ri ndakaigua ona kamwiga ni mohoro ri no ndakaigua nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Inooro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Waki wa barabara ya kũnyitithania Gatitũ kũrĩa Thika na barabara nene ya Thika Super Highway mwena wa Kaso nĩ yambĩrĩirie. Waki wa barabara ĩno ũtanyĩtwo kũhingũra mũhatĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ ya Thika ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratũmenyithia. Barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie itũra rĩa Jomoko na ĩrakwo kwa rita rĩa mbere kuma Gatitũ ĩkĩnyitithania barabara ya Garissa na Thika Road mwena wa Kaso na itanya rĩa kũnyihanyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ ya Thika. Twakoretwo na jamu kahinda kararĩho mũno ĩrĩa arambia gũtũthondekera kuma Kĩrĩvasi kũingĩra harĩa Thika nĩ tũteithĩtie. Rĩu no tũrore gũtũteithia kũhingũra jamu ya hamwe na ũyũ ũngĩ Garissa kuma na Garissa nĩ tũrakene nĩ ũra mheshimiwa tondũ nĩtũcirĩtie na njĩra mwanya. Ahũthĩri a barabara makiuga ona mĩhang'o ya ũkui na mĩthiĩre nĩ kũhũtha mwena ũyũ. Nĩ kũhũthia nginya wĩra wa ũkui. Kĩndũ kĩa mbere ndaingĩra haragacithwo nĩ ndĩũka ngaumĩrĩra haha na ĩkahota kũhũrana na jamu. Ũguo kĩndũ kĩa bata nĩ kũmenya ona mĩthiĩre nĩ yatuĩka ya kũhũtha. Nĩ wega mũno estate ĩno nĩ tũrarigagwo barabara ĩngiuma kũ kana ĩngĩingĩrĩra kũ. No rĩu kumanagia na ndagĩka ĩno ona nĩ ngũhĩtũkĩire haha hĩndĩ ĩngĩthiĩte wĩteithie ndona itinga no ndiuma na rĩciria. Barabara ĩno ĩrakwo nĩ wabici ya mũmbunge wa Thika taũni Alice Wambui wa Ng'ang'a ũrĩa ugĩte Thika nĩ ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ maũndũ manene ta ma wĩigithia kumana na mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoragwo taũni-inĩ ĩno. Twetereire barabara itũ ĩkorwo ĩkĩgazetwo advertisewo nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩra rami but meanwhile tũkwamba gũkorwo nĩgetha tũroreka wĩingĩ wa ngari ũrĩa gũkorwo hiana tũkwamba gũkorwo tũgĩkĩra maram na ĩgoka ĩkaimĩra haha barabara itũ ya Super Highway. Nĩ gũkorwo bypass nĩ gũkorwo hingũrĩte Thika na njĩra nene mũno tondũ nĩ ũramenya biacara citũ nyingĩ mũno cirathamire kũndũ gwĩtagwo Keno nĩ ũndũ wa kunderu wa kũingĩra Thika town andũ makaigua kwĩna hinya mũingĩ mũno wa kũingĩra Thika town. No tũngĩgĩa na alternative routes cia kuma Thika na kana cia kũingĩra Thika nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmake Thika ĩshine. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Na atumia akũrũ kana atumia ũkũrũ mũnini na airĩtu kũrĩa mwena wa Kajiado Kabine nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩria gĩthomo nĩguo kũgacĩrithia mũikarĩre wao wa rũciũ. Nĩ mũgambo wa ikundi iria ciambĩkĩte gĩthomo kĩa ngũmbarũ kĩrĩa kĩgucĩrĩirie magana ma atumia kũrĩa Kabine na atongoria ikundi icio nĩ marutĩte mahĩtia ũndũire mũhĩtũkĩre mahinda wa kũhikithia mwana wa kairĩtu kũrĩa Kabine arĩ na ũkũrũ mũnini ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Thukuru-inĩ wa akũrũ wa Euphrasia mwena wa Ngong'u Kajiado ya rũgongo nĩkuo atumia, airĩtu, maobitha thirikari-inĩ nene na thirikari ya Kajiado hamwe na anyiti itemi angĩ magomanĩte mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa mathomo mũno ma nenda cia ũkinyanĩria. Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno gũkũrĩkanĩte atĩ atumia makĩria wa magana mana kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩo mahotete gũcoka thukuru na kwamũkĩra mathomo na kũringana na ndari gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa airĩtu na atumia kaunti-inĩ ya Kajiado
matire magia mweke wa kwamukira mathomo. Ukinyeria haha tukoretwo tugithomithia andu makiria magana mana na haswa tukoretwo tukimathomithia guthoma, kwandika na gwika mathabu mahuthu na niguo mahote kuruta biashara ciao wega. Ta uria statistics ironania mwena-ini wa Kajiado 30 to 35% atumia na iretu matire mona mweke wa guthie cukuru. Unduire muhituke ni mahinda ihiko cia tene gatagati-ini ka mangi ari imwe ya mihingi ino. Baada ya labda kwa njia moja ama nyingine kutoka shule unaweza kurudi. Najua kwamba kuna wale labda wamepata watoto, wengine labda kwa njia moja ama nyingine walitoka kwa sababu labda ukosefu wa fedha, na wengine ni wale tayari hata washakuwa wazazi, wamekuwa wazee, lakini wanaona hitaji ya masomo. Kwa hivyo ni kuinsist kwamba hata baada ya mambo haya yote wanaweza kurudi shule na kuweza kupata zile elimu, hata kama si ile sana, lakini kupata zile basic. Nekumana na uguo riu aria macokete mathukuru-ini ni merahire mathomo maria mamukirite makiuga ni matashukitie makinya mbere. Wazee wetu wengi wanapuuza mambo ya masomo. Kwa wamama, tafadhali muruhusu wamama waende wasome, na wale wazee hawajawahi kanyanga darasa wairudi kwa masomo, kwa sababu masomo ni ya muhimu kwa maisha ya mtu. Mimi sikuwa najua kutumia hata simu. Wakati nimerudi kwenda kusoma, saa hii siwezi danganywa. Kama ni mambo ya M-Pesa, nataka kutuma pesa, saa hii siwezi kwenda kutafuta mtu anisaidie atume, ninajitumia mwenyewe. Ritana nirikitio kuri muingi kuhimbiria mathomo ari mamwe ma muthingi wa muturire. Titahindi iria ya tene riria andu matathomaga, thaa ici andu ni maraingira na magathoma, na tungihota tu kuhoya andu aitu kuu mashinani, tafadhali mutikae kuiga andu mage guka guthoma, rekei andu othe moke mathome. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngong'u Kajiado ya Rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ. Thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa kenda njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho.